Akiaria hindi ya guthurima ukinyaniru wa ndobori iria ikoretwo ikienjwo wadi-ini ya migunda thiini wa kaunti ya Nyeri, munini wa ministry-ini ya mai Ndagitari Andrew Tuma augite ministry unyitaniri-ini na thirikari nene ni ihariirie kuigana gutigirira thina wa mai ni wahuka kaimana guothe bururi-ini gugikinyiria mwaka wa 2030. Tungependa kufikia mwaka wa 2030 iwe kila area tumecover 100% ama 100%. Tuma augite kwa ihinda riri ni mahotete kwenja marima 22 ma mai kaunti-ini ya Nyeri, kuria mamwe mamo ni marikireire na maria mangi mari mihango-ini ya gutirihwo. Matanya ma ministry ari kuhukia thina wa mai guothe bururi-ini. Pitia pia National Water Harvesting and Storage tumejengea hawa boreholes ama miradi kama hii ingine 22 ambaye iligharimu county karibu milioni 42. Ndobori ya kienjero itanyitwo gutambia mai kuri micii itanyihiire 200 kuria aikari mari mahuthiraga kurima namo migunda-ini yao, noguo kuihuria gikabu gia bothi. No ni undu wa mai andu mena mwihoko na makambiria kuimigrate in nigetha mahote tondu ni mari na mwihoko ati ni mari hotaga kurima ona nginya kuriria na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Na unyitanĩri wa thirikari na members yaitu na andu acio angi makoretwo magitu join riu ni turona ati tatukuhota gukava kĩeni giothe na mai. Na kuona icigo nyingi kaunti-ini ya Nyeri ni ikoragwo igumirwo ni thina wa mai, Gavana Mutahi Kahiga augite ni mekunyitanira na thirikari nene kunyotora aikari na gutigirira thina uyu ni wathira. Kuringana na munini wa minister, gicunji kia 52 hari igana nio mahotete kwamukira mai guothe bururi-ini na kioneki kiao ni gukinyiria gicunji kia 100 hari 100. Celebrate the fact that we now have a borehole that specifically serves this area. That is empowered by a solar system which also reduces the cost. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.